Aria ngũrani arĩa magomanire kĩgomano-inĩ kĩa rũhonge rwa kũramata insurance bũrũri-inĩ IRA magathĩrĩria Akenya nĩ kũhĩmbĩria motungata ma insurance makĩria harĩ mĩaka 10 ĩhĩtũkĩte. Kũringana na rũhonge rũrũ, mũigana wa mbeca iria cigithĩtio harĩ insurance ũkũrĩte kuma ciringi birioni 87 mwaka-inĩ wa 2007 nginyagia ciringi birioni 197 mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, minista wa kĩgĩna Henry Rotich nĩagathĩrĩirie rũhonge rũrũ harĩ itemi rĩa kwagĩrithia mĩhang'o ya woi wa insurance, gũkũ akiuga rĩu Akenya makĩria nĩ magunĩkĩte na ũtungata ũyũ. The authority has played a pivotal role in risk management for both household and firms by providing confidence and peace of mind. Insurance ensures that businesses and other activities of household go on uninterrupted. Ningĩ Rotich nĩ oririe honge ngũrani cia insurance gũtigĩrĩra nĩ cioka na motungata ma thogora wa thĩ marĩa mangĩtigĩrĩra Akenya makĩria nĩ meyandĩkithia. I urge insurance companies to be more innovative and working closely with the Insurance Regulatory Authority to ensure that Kenyans have access to affordable insurance products. Mwena-inĩ waguo, ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ nĩ ũtarĩirie atĩ mahinda megũka nĩ ũratanya gũtheremia motungata ma insurance ona makĩria. I'm confident of the future. The developments undertaken will enable the industry to grow in number of policies taken, volumes of premium, asset base, investment, profitability, and overall insurance penetration. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie harĩ motungata ma insurance gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na ũrĩ namba 4 harĩ ũtungata ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.